Kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩrĩkĩtie kũheana mũkana wa thikũ 21 arigitani makorwo makĩiga mĩro thĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji augĩte nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire na ngavana wa Kiambu. Our first meeting with the governor promised that he will be paying salaries on the 2nd of every month. The salary for the month of March was paid on 28th and 29th of April. So you can see as a following month, when he's supposed to be paying the salary for April, he's paying the salary for March. Mateta mangĩ ma arigitani aya nĩ gũkorwo aingĩ ao makĩgirĩka nĩ ũndũ wa kwaga kandi cia insurance cia kũmarigita na kũmatũngia ruo rũnene na thibitarĩ nyingĩ gũkorwo citarĩ na aruti a wĩra a kũigana, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũmia arĩa anini mekuo. As a result of that, those who seek their services under SHA, and we all know that all Kenyans are supposed to seek their services under SHA, were not able to access health care from 9th. And we have a good number of doctors that have illnesses that require to be covered. So you can imagine a doctor who is expected to be seeing another patient when they themselves are not even sure how they are going to be treated their own illnesses. Basically, we are here to just tell the county government of Kiambu, to tell the people of Kiambu, and to tell the Kenyans at large that effective 26th May at midnight, the doctors of Kiambu will regrettably have to down their tools if the county government of Kiambu does not address the issues that we have outlined in our strike notice. Mwena-inĩ wake, CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ndagĩtarĩ Elias Maina, augĩte makoretwo makĩgacĩrithia ikĩro cia aruti a wĩra mahinda kwa mahinda na nĩ mathiĩte na mbere na kwandĩka arigitani na manathi ikĩro-inĩ citiganĩte ona kũmambatĩria ngathĩ. Marĩa mĩcara ĩngĩkorwo ĩcereirwo nanga maita ta 2 tu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2.5, maita macio 2 nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩ mbeca iria thirikari nene yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũma kũrĩ counties, na macererwo nĩ kũrekereria mbeca icio. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga rĩngĩ na ithuĩ tũcererwo nĩ kũrĩha mĩcara, tondũ icio mbeca icio nĩcio tũhũthagĩra kũrĩha aruti othe a wĩra a county. Maya mokĩte rĩrĩ ngavana Kimani wa Matangi augĩte atĩ thirikari yake ndĩrĩ na thirĩ wa aruti a wĩra, akĩorota muku wake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩhumo mumbũkĩire gĩa kũmũmenithania na mũingĩ onekane nĩ aremetwo nĩ wĩra. Muthenya wa ira hwaini mararĩ kũrĩa kuma last week magĩikara thĩ na mandagĩtarĩ, magĩcocana mandagĩtarĩ atĩ nĩgetha magome. Nyonire makĩruta notice ya kuga atĩ mandagĩtarĩ ma Kiambu nĩ mekũgoma. Ndathiĩ ndoria maraiga mekũgoma nĩkĩ, atĩ tondũ matirĩ na mĩcara. Ndamera mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria ndĩ haha, ũrĩa ũtarĩ na mũcara wake ũtarĩ mũrĩhe akue pay slip yake arehe gũkũ, kana atware borithi, kana atware kũu kwa media yonekane. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.